Mumemerekia wigatu watafarira ya kimuri karaviso nini ya Inoro TV ugwitwo muthuriti Nderitu wa Ihûra niamakitie andu take thutha wake kwaria ciugo cia kwagithia kene uhotani wa William Ruto kwagithia kene murugamiriri munene wa kamiti ya ithurano na mihaka ugwitwo wa Fula Chebukati oro hamwe na githurano kinene kia mweri kenda uyo wa mweri ya nyoni Nderitu akiuga ati kirari ubuthi mutheri. Kuligana na uhoro wa andikitwo rurenda-ini rwa Muranga newspaper ati wa Ihûra umuthi wa keri muthenya wa 24 mweri wa mweri ya nyoni mathaa ma rucini augire uu na nguthoma o uria ngathiti ya Muranga yandikire gutiri githurano kirari gia tuhu mutheri na ubuthi muingi ta kiria Chebukati aratongoririe araithirie githurano na njira nene muno makiria na kwoguo ni hakwa ndingiendithiria Ruto uhotani kuona ari na cira igoti-ini na handikwo ati ciugo icio ni cia Nderitu wa Ihûra wa Inoro TV rucini. Ciugo o icio ni cicokerirwo ni andu angi o guku nenda-ini ta uyu ugire ati "It is sad that Inoro FM is still spewing fallacies about the election at this hour between Nderitu wa Ihûra and the outdated professor." Nake oyu ogi augati, Nderitu wa Ihûra kuga dagia didiria Ruto uhotani na kuga githurano kirari na ukora mwige. Uhoro oyu, nekuligana na uria ulifotiro ni nenda isio dago dhomera, no ti uhoro wa kwa nie mwene na kwa ugwa nie diri na kiulia igisokia kigi deto ino. Girifotera sese ni ya musenene kwa kumahaha dhini wa YouTube, gikulia na gitio tuke wago subscribe, wago share na wago comment kia dawa video ino. Na dukari gani ndugu turumiri la dhini wa TikTok na Facebook musenene kwa nie, jita musenene kiwiga tuu.